Ahũri a biacara taũni-inĩ ya Thika nĩ makaire thirikari ya kaunti ya Kiambu kũmathondekera barabara iria irĩ Thika taũni, kuona ciothe cihũrĩte marima marĩa marahotomia ũkui na gũthararia mĩhang'o yao ya oro mũthenya. Maiyũrĩtwo nĩ marũrũ maingĩ, atwarithia ngari na bodaboda maugĩte nĩ makoretwo makĩrĩha igoti na thirikari ya kaunti ya Kiambu yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ikĩigĩrĩrĩka na imarutĩre wĩra. Ũndũ ũrĩa bani kana ũndũ ũrĩa tũrete igũrũ mũno no gatũrakaria mũno nĩ ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo barabara ici tũrarutĩra wĩra. Ũndũ kũndũ gũkũ barabara ici nĩ thũkangu mũno. Ũngĩrora handũ ta haha ũguo posta nĩ handũ hena marima maingĩ mũno harĩa ngari nginya ona nĩ irakimana ikĩeheranĩrĩra. Turamaka muno tondu ni twirigite kuona andu tukiona mena tuvuti twa county magioka magitemenga marima mau uguo square no thutha wa hau atiri ikinya ringi riacokire kuoywo. Rĩrĩa bodaboda igũkua andu ta rĩu kurĩte mũndũ atekumenya arehe na irima ũrathiĩ ũkuĩte mũthii ũkaigua atĩ ha nĩ ũrĩa aringa irima ũgakorwo nĩ mahĩtania na ũrĩa ũkũmũkuĩte tukutuku taguo na ngari taguo. Oho nĩ mongereire kuga atĩ kũrũmĩrĩra gũthũka kwa barabara nĩ gũkoretwo gũkĩrũgamia mĩhang'o yao ya oro mũthenya, kuona nduthi ikaraga igĩthũkaga. Ũrĩa arakaru mũno na nĩkĩo rĩu angiuga ona nĩ tũrebanga aitha tũke na marigũ tũmahande nĩgetha thirikari ya kaunti ĩkĩmenye atĩ andũ nĩ marakarĩte, tondũ nĩ ũteithio ũrĩkũ tũragĩteithĩkana. Ũkuo ũgakua 50 ĩmwe ũguo ũgĩcoka ũgathiĩ kwa bundi 50 ũkongerera 50 ĩngĩ ũthondekerwo nduthi tondũ nĩ thũkire. Ngari taguo gũtua nginya kĩndũ gĩtagwo speed piringi ũcio nĩ wĩra ũrĩkũ. Marima nĩ maingĩ mũno tũtirahota kũgerera nginya gũkua andũ, maratũma nginya kũgie kĩndũ gĩgwĩtwo jamu, rĩu nginya ona ũthiĩte nĩ ũrarigwo ũgũthiĩ atĩa. Aikari aya maugĩte wĩra mũnene ũrĩa ũngĩoneka Thika no mĩthiũngũko kana roundabout iria ithakarĩtio, no barabara iria irĩ kuo ihũrĩte marima. Ici roundabout ciagĩthondekwo ũguo rĩ ititagũiaka nyũmba kũndũ gĩthaka-inĩ ũtatemete bara ya gũkĩingĩra mũciĩ ũcio, tondũ rĩrĩ ona ũngĩkĩra mũndũ kwĩna mũciĩ mũthaka wĩ harĩa na njĩra ya gũkinya hau ti njega rĩ, kweri nĩ tũrona nĩ gĩconoko kĩnene mũno gwĩtuĩka atĩ harĩa roundabout irathondekwo na ũrĩa irathakario ũrĩa ũkĩrigwo nĩ cia wĩra ũrĩkũ, tondũ iragĩkenia ũ irathiĩ kũ. Rĩu aikari ya Thika mahete thirikari ya kaunti ya Kiambu ciumia 2 makorwo magĩtabania mũrũrũngano. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rakwa nĩ Wanjirũ Waboro.